Thutha wa kuonekana ta kuri na kamweneni ka Wanjiku kuhuthahuthirwo ni murigo kuhitukira mutaratara wa Punguza Mzigo, riu uria uthaganitie mutaratara uyu na uria niwe mutongoria wa kiama gia Third Alliance Igoti ni agite na igutha inene thutha wa Igoti kurugamia bunge ciothe kwaririria mutaratara uyu. Aukot ni okereire mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na ateti aruna ake akiuga nio marathagania jama ya kuhagura ndereti ino. To Raila, Kalonzo, Wetangula, Duale and company, I have a message for you all. Stop undermining initiatives that are meant to uplift the lives of all Kenyans. This is not a political competition. Ikinyiriria itua riake mucirithania James Makau arugamitie ndereti egie mutaratara uyu nginyagia cira uria wambikitwo igoti-ini ni David Kamau Ngari agikirira mutaratara uyu jika uthikiririo na utuithanio. Mamwe ma magesha maria Kamau onekete kumurika thiini wa mutaratara uyu ni ati kamiti ya ithurano na mihaka ndiambire guthurima mutaratara uyu na njira iria yagiriire mbere ya uhitukitio na gutwarwo bunge-ini cia kaunti. Guku ningi akiuga mamwe ma mendikithia thiini wa mutaratara uyu ni magararite gatiba ya bururi. Kaunti cia Naikuru, Murang'a na Embu ni ireketie kwaririria mutaratara uyu na umuthi uma muthenya wa bunge ya kaunti ya Nairobi kuria MCAs amwe monekire kugia na nganja na mendikithia maria mari thiini wa mutaratara uyu. I do not know why we want to do away with the deputy governor and retain the deputy president. Thengia wa mihenge ino yothe, Aukot hamwe na batoni yake ni matanyitwo gutwara mutaratara uyu bunge-ini cia Nyandarua na Garissa. Andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi. Thank you.